Hĩndĩ ya kũhũra kambĩini ciake na gũthiũrũrũka guothe kaũntĩ ya Nairobi, ũrĩa warĩ seneta wa kaũntĩ ĩno Johnson Sakaja na kwĩranĩra ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ wa kaũntĩ ĩno akĩenda mamũikĩrie kura na nĩguo kũiyũkia gĩturwa kĩa gavana. Naomba watu wa Kamulu tufanye kitu moja, super senator tubadilishe ikuwe super governor, ili mimi niweze kuja hapa kuwahudumia mwenyewe hapa live live. Ciĩranĩro ciake kũrĩ aikari a kaũntĩ ĩno ciarĩ wa mbere arĩ kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari, gũtheria kaũntĩ ĩno, kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na kweheria andũ arĩa mena ungumania thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno. Thutha wa kwĩhĩtithio gwake kũrĩ maitho-inĩ ma aikari a kaũntĩ ĩno, akĩonekana arĩ we kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo makĩmagũmĩra na makĩria gũkwamũra mĩrigo ahũri biacara. I, Sakaja Arthur Johnson, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Mweri ũmwe thutha wake kũingĩra wathani-inĩ, maũndũ marĩa akoretwo agĩka eta gavana wa kaũntĩ ĩno, wa mbere agĩathana nduthi ciothe iria cianyitĩtwo nĩ maabitha a borithi kũrekererio na ene magĩrĩre gũtakũmakania ihĩtia rĩrĩa mekĩte. Nimeona kuna manduthi mingi hapa, kuna manduthi zimewekwa sijui huko chini. I want all of those bikes released today to their owners. Ũndũ wa kerĩ gwĩka nĩ gũtheria kaũntĩ ĩno na kweheria bamĩrĩ iria cikaraga rungu rwa ndaraca, ahũri a biacara na arĩa mendagĩria indo mĩkĩra-inĩ ya barabara. There were street families that were staying there and gangs, sorry, gangs had infiltrated where ukienda wanakutisha watakupakia hiyo vitu. We've cleared them. We've cleaned the bridge. The fire department has come with its pipes and we will not allow anybody to conduct business or to live on our bridges and flyovers. Mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra kaũntĩ ĩno na makĩria thirikari yake nĩ ũhagũku wa ũgitĩri, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Sakaja kuga ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa mawĩra harĩ mbeũ njĩthĩ, na kũrĩa augĩte nĩ akũhe mbeũ njĩthĩ na makĩria mwana wa kahĩĩ wĩra guothe kaũntĩ ĩno. Ũndũ ũyũ kahinda-inĩ gaka ũkĩonekana kaĩ ũtarĩ wa bata, amu ũhandi wa mĩtĩ ndũrateithia kaũntĩ ĩno, ĩndĩ aikari kĩrĩa mena bata nakĩo nĩ ũteithio wa irio rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, kwaga gwa gũikara, gwa kwenderia indo ciao, kwagithio thayũ nĩ kanjũ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ. We are soon launching a program of tree planting that our young people will be engaged in. Our young people will be getting 2,500 shillings a week for 4 days. They work for 4 days, they get 2,500 shillings, and they help us plant trees and maintain those trees. Oho thirikari yake nĩ yambĩrĩirio kuorotwo nĩ mũingĩ wa matũra matiganĩte na makĩria mwena wa Kasarani thutha wa nyũmba ya ngoroba 7 kũmomoka na kũraga andũ 3, ũndũ ũrĩa mĩhang'o ya kũhonokia andũ yekururirie na mũingĩ ũkĩrarakwo nĩ ũndũ ũyũ na kuga korwo nĩ mahetwo rũtha kana thirikari ya kaũntĩ ya Nairobi nĩ yahanyũkirie mĩhang'o ĩno mĩoyo ndĩngĩateirwo. Sasa tuko hapa usaha mchezo. Sasa sisi tunauliza, venye nilisikia hii nyumba imeanguka, nilikuja immediately hapa ni kushinda tukifukuzwa kama tunugu, tunafukuzwa gongeni na kula, na kuna nyumba ingine ilianguka na hapa tukajitolea raia, tukatoa vitu, tukatoa vitu, tukatoa mawe na tuliokoa watu, tuliokoa uhai. Sasa unaona ambulance ndio zinakuja, sijui za moto, hakuna tingatinga inaokoa watu na mnatufukuza huku, wengine wakikufia kule ndani. Kuna wasichana walikuwa wameleta chai, nasikia wanapiga simu tu, eh? Wanalia, tuokoeni, tuokoeni, tuko mahali tumelaliwa, eh? Na the more hii nyumba inakaa tu hivyo tu imenyamaza, ndivyo watu wanaendelea kukufa, sababu hakuna nini, hakuna hewa. Rĩu aikari a kaũntĩ ĩno metereire tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere na nĩguo gũkũria matũũra ma kaũntĩ ĩno. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wenga TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jackson Mwanĩki.